Gatho cia mwanya thengio muno makiria haria hothe uragitwa mukira ukiri ni miaraho miyekani rucini rwega rwa kirathimo na ngwiraga kuri gukia gutire ngware kiri bico uigwa ni handa thaa imwe ri gutigekeire kai gukiri undu ungi no reke tukiaranirie ni kwendana no tigo gitua cira we urakiumagara no ukorwo gitwa mukira kwitukira Facebook live Kameme TV Kenya na hau no ukorwo ukirina kanya ukorwo ugikinyita itemi thiini wa ndereti ira tugukorwo tukiri nayo rucini rwa muthe tukimure kohoro wigie mitungatire ya wira igie MCAs ono horo wigie MCAs aria ringi maria guthukio na itemi ria makoretwo magitema mugambo uria makoretwo makiri naguo o ndumwe na tukimure kohoro wigie kuria matura-ini mawira maria makoretwo makirutwo na kana Wanjiku ni atungateirwo na njira iria kiagiriire tugukorwo twina mweshimiwa guthukio ku Nairobi mweshimiwa Andhombe otoguo ndakorwo gike kumenyithia tukirania na Nonsizi na tugukorwo twina mweshimiwa wa Boi Njoki kuma kuria county ya Itanga Muranga tugukorwo tugikiaraniria tugukorwo tugikimenya Wanjiku kuria mwena wa Masinani arakiuga atia na mbere nene nyambere munyite ogeni muno makiria ni wega ni tondu wa gukorwo mugigikinya guku Muranga mwatukiria ki Muranga kuria gwitu turauga no wira tu na ngeithi ni nyingi na wakimenyithio twina presidential candidate ithwe kuria Muranga turauga na andu mari megukumia kuria gwitu ni mucie wa macani kahua iria matunda kuria Muranga ni ndiramwira muke nigetha muone uria ithwe tutugaga ageni hindi wengi Kameme mugiuka tondu hindi wengi mutianjirite ni nyitaga andu ageni kuria gwitu tondu kuria county assembly ya Muranga ni ngoragwo ndi deputy leader of majority koguo ni ngoragwo nginyita mucarica hindi ria munene wa bunge itu atakirikuo koguo ni ngwenda ona kunyita ageni airoriri othe Kameme TV ndimere baikare mutambo-ini tondu maundu mega ni meguka. Thank you Mheshimiwa Anne. Thank you muno na ni jaji na maritwa makwa njitagwo Anne Thumbi ngakorwo ndikibarwa kiria hetwo wira ni kiama guku Nairobi County kuria ndi MCA no ngagikorwo nyumite kuria gwitu Nyeri mwena wa Tetu wa Magana ward koguo ndimageithie o haria mari kuma ihithe guikuru koguo kinya wa Magana uthio guo kinya kundu gugwitwo Gicira na ngeithia andu othe a Nairobi jeshi othe ya boda boda turio hamwe na ni gukwagira mugie na muthenya mwega na mutinde wega na munyitanire na ithuĩ nigetha tukorwo tugicira maundu ma bata muno kana maundu mamwegie ndukaume hau thikiriria uhoro uyu. Karibuni sana. Muranga ni mwena uriku ni nene gicagi gya kwanyu ni mwena uriku? Niĩ nyumite gicagi kia kuria Mathioya ni ithuĩ tukorwo tunyitireire Muranga mwena uria wa Nyeri na niko kuigwa na ruthiomi rwakwa ringi ni ruthia ruthia rimwe rikora rukahanana na andu a kuria Nyeri tondu gwitu turigainie na muheshimiwa gwitwo Kiruga Thuku ni ithuĩ na ithuĩ riu tukiri twikiru koguo tunyitani mai tukinyuaga mamwe na andu a Nyeri. Yes. Gani ndakiwa mai macio kweli ni makiri impact. Okay. Haya tugira thine wa ndereti tu muthenya umuthi na twabe tumreke ciigie uteti uria ukoretwo ugithie na mbere no mbere nene Mheshimiwa ndaigwo kiuga wa heirwo ni kiama wira uthio gatungate andu a Nairobi uhoro wanyu na kiama ukinyite ha reke njuge nikio tugaga giti gia guthukio gitihana ta giti gia gucagurwo ni andu tondu nie ndari wa umwe wari amaingatirwo kiama mweri mugwanja tugitwika suspended ni kiama utari mushara utari allowances utari committee ni undu kiama ni kiaugaga kuri uria marona ta itari loyal to the party of which ndikimenyaga ni loyal how ngauga giti gia kwamurwo giti gia guthukio ni kiri mathina maingi muno tondu uhoro wa job security kana gukorwo na security iyo ya wira ndikoragwo ho kwa nikio turera andu onaria mamuritwo mathie kuri Wanjiku mahoye ite tondu wina giti kia Wanjiku ni ukoragwo na security iyo no turakigiginyana ni turamenya muthenya mwega ni uguka na Ngai ario kirio giti-ini. Thank you. Reke njuke harĩ Mheshimiwa Aboina nigetha ukorwo gitumenye ugitwe woni waku urigie uri ukoretwo kiona uteti wa bururi ugathie na mbere na gukoretwo kwina maundu maingi icekwe mutongoria wa bururi ni riga gukorwo agikiuga na ikira munini wake we ukorwo nduiganire riu tindo kimeneria thirikari iria wi thiini wayo
agikuru nyumba ĩrĩa ri ndira gukenia ri ndugithe kanyumba kangi na ndona ke Kalonzo Musyoka muthenya wa ira ni arakorirwo agigiukirira munini wa president na njira nene kuri arakorirwo agikimukuruhania na wici wa migunda na njira nene muno makiria na arakorwo akimwira atiri we wagirwo korwo kieheria gitini giki unyitirire uwo ni waku ni rikuri gitetiro koretwo githie na mbere nigo mandu maikuite na moningi ura gwatuika urona twerekeire ko wa mbere ni kwamba gucakaya ni undu wa gikuo kia BBI onokorwo ni thikũ nini hitukite ni no njuge hakwa no cakae ni tondu he maundu maingi muno mari thiini wa ndereti yo ya BBI maria nie ta MCA wa Mbui wa Njoki ndonete mari mega ni undu wa kigina muno kiria giokaga region itu ta ya Murang'a ithui no ngwire ni tugumaga kuma kuonaga mbia iria tugayagirwo kuma guku thirikari nene ciumaga bilioni 7 tungigakorwo tukiheo bilioni 5 na no tungirakiongereirwo constituency ingi kuria gwitu riu ni hakwa kwanja ni kwamba gugicakaya na ni undu ria uramakirie muno ni kuona munene deputy president witu agikenerera na kuumuka na mayo ati kuga ni akena muno ni tondu BBI ni yagwa na kindu kiria kiratumire auge ndanaheana gitumi araugire ati BBI ni kindu kirari dangerous yani kindu kirari kiuru muno no ndanaheana gitumi kiriku koguo ni no njuge angikorwo no nyite mugwate uhoro president uri aramwirire ungikorwo thirikari ni rona ndiraruta wira uri yagirire ndungikorwo ri namba igiri na ukorwo ningi no urakihura thirikari iyo ni kuragioka ndeto ati magithurirwo hamwe ona no njuge hindi iria igathe aumire Nairobi athuritwo hamwe na Sonko no hindi iria eheririe ta mundu kiumbe ni tondu okorwo ni Sonko ni wathiite na getha igathe magatuika kurugama hamwe nake president wa bururi no wathire agetha Ruto akirugama nake koguo ni tutiga gutinde kiuga ati ticket ino anga yari na ungiigwa no to hiki ungiingira handu igwo hiki undu raguteithia ndungitinda okiaria gicia muthuri waku bara utoria micii itu ihana na ndurakiuma okorwo ni unogetio ni kihiko na uguo ngwira deputy president witu William Ruto aiko ni unogetio ni kihiko ri ndukiumaga ri uthi wethe muthuri ithe ugethe muthuri ungi ni tondu riri amakiria ingi tondu hatire bata watu kirugage nyungu hamwe ona tukikeranire thumu koguo ni nakwa no niunge president mukono njuge aikorwo hikio ni unogetie mundu gwitwo Ruto ni kaba kweherera yes ni ona ndaigua kumaka agikoti itheru mundu no arugame auge deputy president a resign na mheshimiwa wa Mbui nioi fiu ati mheshimiwa Ruto acagurirwo na tigiti umwe wa Jubilee na ngari gwothe noyo orere githurano gia kuhiriria tutiaugire ni moru 2013 tutiaugire ni moru 2017 maita meri na tutiaugite ni moru hau mbere-ini koguo ni njuge siasa ici ni ire na maundu maingi na ni ire na rumena ruingi muno no horo wa kuigirirwo njira mheshimiwa wa Mbui uhoro wa BBI ni ndari umwe wa andu aria mapingaga muno BBI na ngwiciria kiuna nikio giatumire nyingatwo thiini wa kiama tondu BBI ko uria ndamithomire na ngitaukwo number 1 the timing was wrong kana ihinda riu ria BBI ritiagiriire njira mheshimiwa wa Mbui ndukubatara BBI nigetho hitukie uhoro wa watho wa kuongerwo mbeca cia county iria matwiraga from 15 to 35 ndimuhe example ya Meru county tero Meru county ri ni mahotire kuhitukia mbeca icio iria twitaga WDF kana Ward Development Fund ugithie ta Meru ward ikoragwo kiona milioni 20 na njire mheshimiwa wa Mbui to kinya tuhitukie kuri maundu maingi muno tungirahitukirie tutarathumbura Wanjiku tondu Wanjiku tha ici hari akinyete ona nitwatigire kumwita Wanjiku tukimwitaga wagio ni uria tumugiuranirie teruko nyambe ndume condolence ciakwa hari mundu gwitwo Alex family ya Alex kuria Kahawa West uria uratwikire wa gukwa muthenya wa ira ria kwa na demonstration arari driver wa tukutuku na ni aratigire kana kanini na mutumia wake koguo njuge reke
thigari citå reke institutions citige gutumira hinya muingi muno ona ikorwo andu acio ni marakihetwo ndirauga ni wega andu guikara barabara na ndirauga ni wega andu gukiuka kana gutigana na watho uri uriho no rekei tukorwo tukirora timing ihinda riri nirio riega ria kuruta mundu haria niko ni ndirorio ingiuga thaici turi na kindu kiria tureta economical crisis turi na thina andu ni marararira andu magatindira andu matire na kinya mbeca cia kuriha rent ko ngauga atiriri kinguki giki gitigutura no giguthira angiko andu ani tumahete notice ri reke tumahe kaundu at least mone ofosho at least matigagikue ni ng'aragu tukimahe timing tukimere haha uri barabara-ini no kinguki giki giathira ri ucoke kwanyu kana uthie na mbere na biashara handu hange no ti ha barabara-ini reke tutuike andu a kuiguanira tha na kuikira iratu-ini cia andu aria angi reke njokerie mheshimiwa hanini ni agweta uhoro wa World Development Fund kana kuga uhoro wa ati to nginya tuthie referendum nigetha tukorwo tukihitukia maundu macio no nyende kumwira nikio aragweta Meru County ni tondu noyo ihandite tari favor tondu governor no areka uguo kuhe MCA ake World Development Fund ta njira ya ku igiuga ni favor na nikio ndira muhe ndanagweta Muranga ndanagweta Nairobi na ndanagweta kuria kungi hindi no turugaga World Development Fund ikiro tondu ni watho ni katiba-ini irekagirwo nigetha ona governor uria guka miaka 10 kana miaka 15 egoka ndagakorwo agika MCA favor reke ngwire uria guthia kwitu assemblies MCA aige ona ingi gweta haha mohoro-ini marutaga wira na hahoya governor ni tondu ungiraga gwika uria arenda ndagwika development waku na kuoria ungi na kuoria ungi na ni harehire thina muno hindi ria gwatu tondu ithuĩ ni twatwarire mawoni maitu thiini wa BBI na kiu kiari kindu kimwe gia kuga ati ithuĩ no twende MCA aheo hinya wake nigetha ahote kuramata mbeca iria ikoragwo inetwo governor na hindi no World Development yekiritwo ndingirathire Meru Muranga yage guthika Jiando ingirathire county ciothe 47 cia bururi wa Kenya secondary ni ario uhoro wa ati to nginya twari uhoro wa mbeca ati mawatho mau mekirwo ni undu wa BBI onokorwo no iragikuire reke ndimutaririe kidogo thaici ni uririkanaga wega ni kwatwarirwo kindu gitagwo Revenue Allocation Fund thiini wa Senate yaguire maita 10 bunge-ini ya Senate hindi ria gwatwikaga ati ugai wa mbeca kuma national government national government ndigetha tugairwo mbeca uhoro ucio waguire maita 10 o nginya ria president akorirwo akingirira thiini wa uhoro ucio no na aingirira ndwahire no nyende kwira arorori othe BBI ndirari ya gutwika ni nie mwega kana ni uria mwega na nie ndaugite o to nginya Wambui wa Njoki agakorwo ari giti-ini kiu kia MCA 2022 no mundu uria ungigoka ona thutha wakwa ni agakora mbeca ci wabici iyo nigetha hote kutushughulikira mwananchi na niho reke ndikie Anita na niho ndirauga ni wega muno gukorwo tukiaria uhoro cararuku nditutige gutithia tukihenia ni rakiguire fine ora ni njui mawatho mamwe ni megukorwo magitwarwo bunge mara mangihota hena about 52 mawatho maria marakorwo magitwarwo kuria bunge ya National Assembly na Senate nigetha makorwo makirorwo na njira iria gukorwo no mahitukirio parliament maya matingihitukirio parliament tariu wathomo utangihitukirio parliament ni uhoro wa ABC wa ku review boundaries ni turonete tariu ni ndimwikari wa ndimujumbe wa Muranga no ndikaraga Ruiru na riu Ruiru ni kureretwo Ruiru no gukorwo kwina constituencies ithatu ni unduki hindi no kurakorirwo gukigairwo hindi no kureragwo one man one shilling one vote kuramaanisha gatia ni atiriri ithuĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ri tukiuga tuli milioni 47 kũngĩgayanio kĩgĩna kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo treasury ri gũkoneka atiriri nigetha mũndũ ũyũ o mũndũ wĩ Lamu mũndũ wĩ Murang'a mũndũ wĩ Kiambu akorwo ikinyirwo nĩ ciringi ĩno ri reke twambe tugayane keki ĩno ĩ metha-inĩ na nĩkĩo ũronete gũgĩtuĩka kũndũ ta Ruiru nĩ gũkũgĩa kuongererwo constituency igĩrĩ nigetha mũikari wa kũu agakorwo wa mbere nĩ aheo ciringi yake nigetha onokorwo Lamu nĩ kũrĩkorwo gũkĩrorwo na njĩra ya kũigũra ati kũndũ gũkũ gwĩ thutha ndĩtuongererwo no
no tukorwo teithura ndo amuranga ithu turimaga indo iria nyingi tukarima macani tukarima kahua tukarima ki no hindira mbeca iroka kwa tukerwo ni twihotete na mundu ucio urerwo ni hotete ri ni ari na bata wa gutwara mwana wake athie thukuru aheo basari koguo niguo tugaga atiriri andu ni matige kuhenia Wanjiku BBI ino ti yakwa kana mbeca ici cioka ti cia Wambui wa Njoki mbeca ciothe cia bururi ni cia Wanjiku wothe haria wothe wa bururi wa Kenya haria Kenya yaro Thitana mbere o wega muno makiria turaraniria uhoro igie maundu matiganite riu ha BBI ningi ni hotwa kwama kidogo okay reke muheshimiwa nyambe gikunengererie mwa na ukiongerera uguo urakiongerera twario horo wigie andu aingi makiaria marario horo wigie mundu wa kirima kana Mount Kenya kana Mugikuyu no hinyiririkeire na njira nene ni tondu tukiheana 3,000 kuri andu maraheana 40,000 ni tondu uhoro wigie uigananu wa andu na andu makoria tiriri kai mbeca ciakiaga hindi iria no ithue turari tukorwo tukirumbuya thengio muno reke njoke hau ha BBI onako ndirenda gukimiaririria muno tondu uhoro wa BBI ni ta turaninire njire mheshimiwa Wambui gutire watho thiini wa katiba ugite ati munene wa bururi umuthi ndagiukira ongerere funds from 15% to 30% to 35%. Gutire watho omwe ona omwe na nijokagia ngatho ni katiba itu muno katiba iria twacagurire 2010 na twamicagurire with 62% ni katiba ikoragwo iri njega muno na njokerie judiciary ngatho ni undu wa gutia katiba itu tondu ngithoma chapter 1 yaragia uhoro wa the supremacy of the constituency of the constitution kana unenehu wa constitution igacoka ikaria uhoro wa power ya mundu kana power ya Wanjiku koguo njuge atiriri maundu maria maingi ni hakwa mwene ndironaga mwena-ini wa BBI ri ndirionaga mari maundu maguteithia Wanjiku uhoro ucio murauga uhoro wa kuongererwo wa constituencies njoke hau njuge atiriri ucio ukoragwo uri wira wa IBC na thutha wa miaka 10 o hindi thutha wa miaka 10 ri IBC ni cokaga igatara andu na nikio turataragwo nigethe kona akoni constituency ya mathio ya kana kuria kugikane ateto ikona giikaro gikiri kiri na andu maigana atia aikoni andu ndiona makiuga above should be above 120 or 60 or whatever andu magirwo gukorwo ri aiko andu acio ni aingiri gikiro giki ni gituike gia kugayanio koguo njuge tutirabataraga BBI nigetha tukorwo no horo ucio wa boundary andu aya tangatanga thina wao ni undu umwe matiyo guthoma watho kanya bende mucokie tondu riri akana mucokie handu atarora munengereria gutire watho ugiriria IBC wira wa reke nigukunengereria mwaro reke ambe arikie na nigetha ngunengereria mwaro responsibility imwe ya IBC ni the review of boundaries na mekaga uguo after every 10 years ati umuthi moka Nairobi akonita ward ino itagwo Starehe ward makola after 10 years kana thutha wa miaka 10 makola andu ni maigiha muno makauga gikaro giki gia Starehe kana gikaro giki gia Tetu constituency no kigayanio ucio ni wira wa IBC uri ori thiini wa katiba na nikio turauga katiba itu iheo gitio to ni twamicagurire na tukimisupport na ndirakwira muthenya wa umuthi katiba yo itu ni nini muno tari ungitwara ina miaka 11 kana ka miaka 11 ni kana kanini muno kuga ati riu nitumigayuragania ni tucenjirie na tutira implement koguo ni no njuge IBC ni wira wayo wa gukorwo maki review boundaries na mekaga uguo thutha wa miaka 10 yes kwenda kumwira atiriri ni kuri utiganu wa review na kuongerera thina wa andu aya atangatanga ri maragia na mugambo umwe no onona mburi uria cikoragwo cigikira bara yakire imwe ciukaga ikirite ciothe itina kumenya kana kwi ngari ni kuri utiganu wa review ni kuga atiriri tariu no marore Juja na Ruiru Juja iro atiriri Juja na andu 200,000 Ruiru na andu 100,000 koguo no tuthongathongithie boundary no ya Ruiru
nigetha no cio ndwira wa IBC rekendekie it is the responsibility ya IBC ndwira wa BBI acio ni turamariha mbeca nyingi muno wa IBC kwenda kumuhe utiganu nigetha ndukahane to no ukorwo ukihana ta wi mundu utari muthomu na nikio kwenda constitution igereria in fact they disappointed at ndamenya horo the rule wa IBC ona kana ka fongi korio wira wa IBC gatikio ni horo ko review review ni uranyitwa ndamanisha na ni wira wao gutarando makamenya andu ni IBC ndetaraga niko ndegatikie na kuongerera constituency ri ucio iyo niguo ndenda kwira muheshimiwa Anita atiriri kuongerera na ku review ni maundu meri tofauti no horo ucio agweta ri ni wa ku review boundaries auga wega muno ku review boundaries no gukorwo uhoro wi katiba no undu uria utari katiba-ini tungienda kuongerera constituencies kuma thaa ici tukorwo na 290 tungienda kuongerera ona kamwe no nginya tuthie Wanjiku no nginya tuthie referendum uguo niguo ngwenda kumwira koguo wira wa IBC ri ndungioka wauga atiriri IBC ndirakarire thi irauga riu ni tugukorwo na constituency 300 no ndirege niguo ndenda kumwira ati taru tutige ta Kiambu ri tondu niguo kurakiheagwo constituency iria nyingi ri ru ona mangeke review boundaries makiuga ni Kikuyu tukuongerera ni Ruiru ni Limuru kundu kuu ni kuiyuru na nikio marenda guthatha tondu ni maroni ona mangitinda magika review uguo Anita arauga Wanjiku ndangikinyirwo ni ciringi iria yake thank you na ndio hau aciringi kana tukiriki uhoro wa BBI reke turikanie na uhoro wa BBI no reke kuhe point imwe nigetha urikie nigetha riu tutikucokeria mweshimiwa nigetha tuthiri uhoro wa macina karu ukwenda kuongerera ka BBI no kana tuthio macina tuthie na mbere ndienda kwariria uhoro wa BBI ni turamithikire na nene marauga tuthie na mbere riu turi hau ha guthie na mbere marathikire mundu wa kirima gutire guthikwo mundu wa kirima marathikirwo tondu ndauga na ni ndauga ringi gutire watho thiini wa katiba ugite ati mbeca itingiongererwo kuma 15 to 35% na ngucokere ngurie ona mbeca icio murauga tutioi ikuma ku riu guko Nairobi turi na 12% tuli na 37 billion nayo wataraniria ona tutitwa kinya 15 ona tutingirithikana ria twakinyite 15% rutiga 15 ona 13 tutikinyaga tukoragwo tuli 12 13 14 maximum koguo yo 35 ri gutire watho thiini wa katiba ugite ati kuri kindu kingigiria wongererwo ona umuthi munene wa bururi kiroko kia rucio no kire na atwire kuma umuthi ni ndauga mbeca iria irithia county ni ciongerwo kuma 15 to 35 to gutire watho ugiritie undu ucio korwo githie na mbere wina mweshimiwa mutikinyagirio 15% ni gwitu ni tukinyagirio 15% actually ithui ni turahetwo kindu already tuongereirwo about 22% hindi no wagithio Senate na nikihotorauga atiriri niki kiratuma tweterere ati president ni tha ndoigwo gwarauga ati president gutie kindu kimugiritie no ni atiriri tugutura na masi kana tha cia president undu uyu ungikirwo katiba-ini ri ungikirwo katiba-ini ona president uri kwangegoka ri ithu tigakorwo tugithi kumuturiria maru tuongerere aya twambe turekania andu tuyo na nigetha tukorwo tukiurania atiriri kuria macinani ri ndaigwa mwina andu mwina mayo muno makiria munginengerwo mbeca cia kuruta wira no mukorwo mukiuruta na njira nene muno makiria muheshimiwa Ann uhoro wigie muheshimiwa wa guthukio akoragwo na uge uhana atia thiini wa bunge guka nginya ni uhoro wigie maendeleo no arugame no ige ndirenda kina ni tondu wondu muna na muna njuge otoguo ngugite uhoro wa katiba ni hete muheshimiwa wa guthukio responsibility ciganaine na mundu uria wa kucagurwo tondu ithui turi ta MCA tukoragwo na mawira matatu wira uria tugaga wa oversight kana gukorwo tukirora executive kana ni ratumira mbeca ciao wega undu uria ungi ni uhoro wa registration kana uhoro wa guthondeka mawatho thiini wa county no cio ni tukoragwo tugika namba ithatu ni twikaga kindu gitagwo representation kana kurugamirira andu tari ithui ta ni ndugamirire gender kana atumia aria mari gikaro kia Nairobi no uhoro wa representation ukona ndurekeka wega tondu tutikoragwo na a specific ward kana tutikoragwo na kindu twitaga funds tariu ndingithie njuge ati umuthi ndirenda thibitari haha na nduri na mbeca icio umuthi ndirenda itiki haha na nduri na
na mbeca icio, but no ukorwo ukirehe kiria twitaga indo ta statements, no urehe indo iria twitaga ta motions, bills, no urehe maundu ta mau uguo, no nduri na mbeca cia guthie ground kana uko ni urahakikisha Wanjiku maundu mari areka kana andu aria ura represent ni marakorwo magithie na mbere wega. Koguo kona ta riu ithuĩ andu aria tukoragwo turugamirire ni gender top up, uguo niguo wira uria twaheirwo ni kiama, uria tungika thaa ici no twikire registration kana guhitukia policies iria ciigie andu acio turarugamirira. No kona uhoro wa kindu kiria twitaga male chauvinism kana ukorwo arume kana society itu niyoete arume na kiwango kingi kiri iguru muno, ukona mutumia ni aratwika wa kuhinyiririo kana kuiguika taiganirite ka takinyanirite. Nikio turora andu 2022 reke tucagure atumia aingi nigetha mugambo wao iguike. Matia utura manominate go. Haya ukore maundu marathie atia ground, mwirutire yanyu awire kuretwe hana atia. Na Wanjiku ni aramufili kuria ground wira mukuretwo mukiruta. Nie hakwa no kumaka ndamaka reke nyambe njuge. Tondu hindi ria turauga tutirira mbeca ri na mbeca ici hindi ria ciekirwo haria turenda tukakiuga ninge ngavana ni egutuheri tutingiaria kwetagwo speaking from both sides of the mouth, tutingiaria na kanua gaka kangi. Ground ti kwegana no gucokera na no nguo ringi MCO muthi ona uria muthure tiga uria wa guthukio ona uria muthure no athire maguru-ini ma gavana nigetha gwake kuheo development. Uranyitwa njitanira koguo hindi ria turauga atiriri hi tutiheagwo mbeca ona ucio muthure ndaheagwo kindu. Koguo kuria macinani okorwo ni hindi ria kurarehwo uhoro wa budget ni originator kuma executive ikauma kuria kwi governor agatuma CC wake wa finance. Kaingi na kaingi nduri waigua ona ni njui mweke wetano itu yathira aya ona andu aya tugaga ngaki nduri waigua mundu governor ona umwe uguitheirio budget yake niki tondu gwetha aruna ake aria maiguithania ri ona ungikorwo ukiuma ona kaundu ri yahitukio ni yahitukio. Koguo ni kuga ati uhoro wa devolution nduri urakinya Wanjiku ndari ura feel. Na hindi ria ona turauga ona korwo ni atumia kana ni arume meguthurwo ri reke ituthurane na wigiririki. Twaguthurana tutatonie ndi mutumia ni twambe turore Wambui ni muigiririki. Wambui angineo ciringi ya Wanjiku ni ekuhota gutukinyiria. Wambui ni ekurehe project ira Wanjiku arenda. No ni njugaga undu umwe ithuĩ ta ahuri kura ni ithuĩ tukorwo na responsibility iria ikoragwo iri nene muno thiini wa ithurano. Na ni ithuĩ tugwithagia bururi kaingi na kaingi thiini wa ithurano. Niki nguka nguhe ciringi ciakwa 5 nguhe hurubaru nguhe kiria ngukuhe ndakuhe ri riu we rucio ri ndakuhe rucio tau ni ungihe hurubaru ni gwitu Murang'a ndi kwa irima gwitu ihurubaru ndingihaica kirima ati batagi uguo na kirima no gukorwo ati riu gukora gwitu ati mundu riu ni no thi ndiraria hakwa ni no thi riu ngimahe hurubaru kwa mufano gwitu kiru ndi mahe hurubaru ndimera ati ni mugathura to ndamuhe ki hurubaru ndamahe hurubaru ri andu aya ri ndinamonie atiriri riu hurubaru ino ri kina kiria nikio irikuaga no tondu nwatuika excited ni ndagikuhe ri ugathura nawe nuka wamera atiri guku kwanyu kwa macani uria ndirenda ri ndirenda thondeke macani maya nigetha murimi wothe akinyagirwo ni ciringi yake kana kahua gaka kana iria riri ni gwirwa atiriri we Wambui ri we Wambui we ni wokwirwa atiriri we ugo uria urauga thaa ici turikania. Koguo ni ngwenda gucoka haria hakuga atiriri Wanjiku niwe wina responsibility iria nene gukira mundu wothe bururi uyu ona gukira governor gukira president ya gwikira mundu uria wagirire wabici. Okay, haya tukithi na mbere na direct yo mheshimiwa ukoretwo ukirikana ati MCAs makoretwo mari thaini cia magavana maunaga maru mona governor kamweta mheshimiwa your excellency ni tondu wahitania hanini na governor maendeleo ukamona thirikari iyo ingi okorwo ndagakorwe thiini wa giti no koni ukona kanya ga kuingira. Uhoro ucio ni uhoro wa ma gutikoragwo na kindu kiria twitaga separation of powers tondu ngirora assembly ri yagirwo gukorwo iri independent na executive yagirwo gukorwo iri independent. Koguo ni undu wa wagi wa mbeca kana kwaga nyamu turauga WDF niyo ndauga andu no mamithondeke at the county level ugakorwo ukiona
ma MCA ni maratuika compromise kana magakorwo mari thaini cia governor no kona kinya matirahota gwika kiria turauga uhoro wa oversight kana matirahota kunyabara executive tondu maikarita riu umuthi agikono warehe bill kana warehe motion against governor ukona kinya itikirire uretitie gwaku ritina kinya ukona kinya kafarafara karia uretitie gwaku gatina kinya koguo hau no nie no njitikanie na inywe ati aheshimiwa makoragwo mari adamasi kana makoragwo mari thaini cia governor na no njuge oguo ndauga aikono ukona funds kono ukona WDF ona koni through the county it can happen no na abo yagitheka to kinya Murang'a mukona BBI no mumi tukieta na eta Tamiru county ona ithui Nairobi ni tuli WDF ona korwo tine ni oguo koguo njuge atiriri mawatho maya ona ithui at a county level tuli aheshimiwa tuli MCAs tucio wa kuongerera ward development funds no tukorwo tukiheo besha icio na tokinya tuikare kuri thaini cia governors yes Kwenda kuga atiriri niki gitumite basi tutikihetwo ndui riu tondu mutihitukitie ta Murang'a county niguo ndirakwira atiriri Ndio ngihitukia iri watho ri murikoragwo na mbeca cianyu o na nikio ndiracoka uhoro wa kesi ya Miru tondu wa goodwill of course no kinya hakona thank you na hau niho ngwendaga kuga atiriri uhoro wa goodwill ri niho reke ndikie ngwire atiriri na hatu uga atiriri uhoro wa goodwill ri niyo yagirire ni guthira tondu korwo kwina goodwill ri 47 counties umuthi uyu ri tutakorwo specifically Murang'a kana Nairobi kana kuria kungiri na nyamu tondu gutire mu MCA ungithura gukorwo ati gwake ni kuragia na gatiki handu agutinda agithi kwi governor ri agakorwo hota gukorwo ni aramara uhoro ri wa gatiki kare gake atagutinda agithi kuria mawabici-ini koguo niguo twauga atiriri tondu gutiki undu uria kuri tha ici ri gutire na goodwill iriku Senator Kang'ata he hindi ageretie guthie kuria Senate na kigeria gutwara bill iyo ni akuire ko gutire naki na goodwill nikio tuga atiriri watho ni uikare we watho-ini nigetha ngoro ni anita ugakorwo ri wabici rucio ri ndagabatara goodwill kana MCA ningi matika wacokanirira hamwe mathie ningi mugetire he muhece governor turenda tondu uhoro ucio ugakorwo we watho-ini wiritwa atiri tondu every assembly taruona Meru governor ore goka tio nginya karuta wira kuringana uria ukira itu ararutaga agoka nake ningi maikare ndagiheria watho ucio no ucokio kana wage gucokio Anita tuga atiriri korwo kwina goodwill undu ndirauga ni atiriri korwo kwina goodwill all 47 counties magire na ward fund no tondu gutimiriri nikio tugaga atiriri undu ni wikirwo watho-ini cararuko we wathurwo na miaka 10 ugakora watho ucio uri handu hariku uri handu hau nigetha matige guko magikarata maraiguirwo tha ni magava na ni muritu mariku hi mucemanagia tondu muingi uyu atiriri mwecimiwa we wi muhecimiwa we wi na mbeca na no agirwo gukorwo kimatungatira reke ni tugukorwo tugikarwe ni nigetha tukorwo ringi ona tukiohegia muingi nigetha hindi iria marakimurora magakimenyaga mutikuaga kiondo na bagi mukoragwo no nginya governor akorwo akiuga muhecimiwa ucio ni athia gake gatiki kau